igongona-inĩ rĩa mathiko ma ũrĩa ũrarĩ MCA wa wadi ya Gaturi Cyrus Bebe nĩkuo ndereti ya ndugamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya UGAI wa KIGIINA ĩrurumũkĩire werũ na mũhũri wa mũcarica thĩinĩ wa bunge ya Senate ũrĩa nowe seneta wa Murang'a Irũngũ wa Kang'ata akiuga atĩ nĩ aharĩirie rĩu gũtigĩrĩra atĩ kiumia gĩũkĩte ũndũ ũyũ nĩ wakinyithio mũthia na kĩhonia kĩoneke. Tuesday we shall be having the discussion again. We hope by that time we will have gotten a middle ground. Mũthenya wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ bunge ya Senate nĩ yagire kũiguithania kwa rita rĩa 10 kĩrũmanĩrĩrio wĩgiĩ nĩ mutaratara ũrĩkũ ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo kũgaya kĩgĩĩna na kũringana na aingĩ ya atongoria kuma gĩtaro gĩa gatagatĩ ga bũrũri kĩgĩĩna gĩbatiĩ nĩ kũgaywo kũringana na ũingĩ wa andũ handũ ha wariĩ wa ithaka. Mutaratara ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na kũhũrĩrwo ndebe. Tũtũire tũigĩrĩirwo iru turauga twehererio iru nigetha mathibitarĩ maitũ magĩe ndawa nigetha barabara ici ithondekwo mbeca tureherwo gũkũ gwitũ matũra-inĩ. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro agĩũkĩrĩra Kang'ata akiuga atĩ ũteti wa kweheria atongoria tangatanga iturwa-inĩ thĩinĩ wa bunge ya Senate ndwarĩ na ũritũ wa kũhetũka na ũguo akoria Kang'ata gũtigĩrĩra wĩrutĩri ta ũcio nĩ wonanio nĩ senators ona ihinda-inĩ rĩrĩ. Mira sasa itoke kuongelewa kwa microphones. Pesa itoke Nairobi ikuja Murang'a. Na kwa sababu tuna masenators wa Mount Kenya region, tuna masenators wa BBI. Hao masenators wote wakijumuishwa si hata simple majority, they have the super majority ya kupitisha formula ya kulinda Mkikuyu. No akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kwale mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa akoretwo kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ rĩu, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte atĩ nĩ endekithĩtie kĩgĩĩna gĩkĩ kĩambe kĩgaywo na mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire mwaka mũthiru. Sasa tunakubaliana ati kwa sababu mwaka huu hakuna ongezeko ya pesa ambayo imewekwa ya kugawanywa. Mwaka jana walipewa bilioni 316, mwaka huu bilioni 316. Hakuna rudumu ambayo imeongezwa. Kwa hiyo tukasema tutumie ile formula ambayo ilitumika mwaka jana kugawanya pesa mwaka huu. Kanitha ikĩonekana kũingĩrĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno rĩu na kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ngwatanĩro ya hunjia gũkũ Nairobi makiuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũbatiĩ nĩ gwetherwo kĩhonia rĩu. Appeal to the Senate to quickly resolve the revenue sharing settlement, free the necessary resources to the counties to ease the burden of service delivery. Mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na gĩikaro gĩa kamũkũnji ya senators makĩgeria gwetha kũiguithanĩria nĩ atĩa mbeca ici cikũgaywo na mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩ gũgakorwo na gĩikaro bunge-inĩ ya Senate gĩa kwarĩrĩria ndereti ĩno na kũngĩkinya ũiguano ndũkuonekana kaunti cirĩ ũgwati-inĩ wa gũtharara kĩũtungata amu kanjũ ya magavana nĩ ĩheanĩte mũkana wa kũhinga ũtungata wothe gũkinyĩria tarĩki 17 mweri-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.